Naturalized for East Africa. Kiroto kia Wangari wa Maathai kiria aruguririe miaka 82 mihituku no githiite na mbere kuhuhiririo muoyo guku muingi ukihinyiririo kuhimbiria uhandi wa miti na makiria muno miti ya unduire. Marion Kamau ni muikariri giti wa bodi ya Green Belt Movement. Miti ya unduire ikoragwo kaorai na nikio andu rimwe manogwa niyo no ni ri uteithio muingi uhoro wa kurehe mbura, uhoro wa gutuhe irio to no kutukiruta matunda, uhoro wa mahua ma miti yo gukihuthirwo ni njuki gatuhe uki. To uhandi wa miti tu mahinyagiriria ende gikundi giki kia Green Belt no maheaga muingi mathomo megie bata na uguni wa miti. Koguo tokuga tuga handai muti ni tuthomithagia andu makamenya ndirahanda muti niki na Ngai akire mutiri akirehire wa gwika atia. Kaunti-ini ya Murang'a gicigo-ini kia ubunge kia Maragwa turacemania na gikundi kia atumia na aria makoretwo makihanda miti ya mirangi na thutha ucio kumihuthira guthondeka indo citiganite na iria macokaga guciendia. Na mirangi mithemba mingi wina irima na utai na irima. Riu utai na irima ni tuthondeka naguo, tugathondeka miko, tugathondeka miti ya kuruga cabaci, tugathondeka ringi miti ya macembe, tugathii uguo nituona ni uteithio wayo thiini wa muturire witu. Na gukiri uguo muingi ukahinyiririo kuhimbiria uhandi wa mirangi kuona ni ikoragwo na umithio munene. If you plant 35 of these seedlings on your shamba, on your farm, you have renewable energy for 50 years. 50 years, 35 plants is sufficient for a family on 7. And in addition, you can get an income. You can also make textiles. I work with textiles with bamboo. You can work with flooring. I work with flooring, bamboo flooring. Na oriri miena mingi ya bururi igumirwo ni matuika muingi ni uhinyiririo kwambika mihango ya kuhanda miti makiria muno hugururi-ini cia njui na kuria kuri na tiri muhuthu. Kana mirangi ni kindu kiega kana ni mumea mwega wa kunyita tiri. Taru mwena wa Murang'a especially taru hindi ino kwina mbura nene ni ukoraga ati ni kuragia na matuika maingi muno na ni uri ingienda kuria muingi wa Murang'a ni matigirire ni mahanda mirangi kuu miharuruka-ini iyo tondu murangi ni ukunyita tiri ucio na gutiri hindi gukagia ituika ori. Hando-ini ha Njata TV kuma Maragwa kaunti-ini ya Murang'a ni Kanyoro wa Wanjiru.